Ngũkũ yakwa ĩkomereire. Maguito goye kamaeda iketa mayo ngaita wana tai kanario ekeina miama igoe kanario ekeina miama igoe geta musika raja ario buena ke buena Ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwiko wakwa ni thina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku ni makoretwo memega tukwiraga tukurehagira tabaraitu cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na imwe cia maundu makoragwo andu makigira muhuro uyu wa riua no gakorwo kiona ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno tukorwo tukiuga tutijanjagia andu tutimoraga uria meguikara ona ithuĩ tukorwo twina thina na andu ithuĩ twendaga guthikiriria andu na njira yerekereire muthenya umuthi twiharirie kurehera tabarĩra ya mũndũ wĩtagwo Mutahi Gatuba na tukoraga Mutahi ni aragia tu maundu ukaigua rimwe ni arora rimwe ni aracoka rimwe ni ku agĩkorwo ndũrĩ comfortable haha niho haragia ũhoro wa ma nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makorwo makigacira koguo ni kwenda kunyita ugeni nigetha ukorwo githikiriria rugano ruria tukuharirie muthenya umuthi tumenye Mutahi ikarĩte atia athire ku na akinyĩte ku na maica make mathiĩte atia karibu sana. Thank you so much. Tugakunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Yes bwana Mutahi. nikoga muno sikaraja Tutiregaire. Eh kuma ndithaba agikiria thiguku agithie kinya kuria wajakire nyumba tikomayaga muno matire cire kinya gitanda tutingehumbĩra muoe thiguku yarĩ njega ndicokie ngatho nĩũndũ wa mũcikaraja kũnjengia nyumba hau hakwa nĩ hagerire mũno nĩhoneka harĩ mũciĩ hena mũndũ ũikaraga kitambo nyitirire hau nĩ njũ nĩ gũtũhe rũgano rũu kĩndi kitambo tũgeithie gĩthi kĩndũ akĩonera ngita ena ngita ndimenyaga ĩno nĩ yake andũ arĩa me ngita me mayũ hinya kũhũra we ruta ndũngĩmenya ringanaga na thakame ya mũndũ nĩ kũrĩ thakame ya ngita nĩ thakame ya ngita ũtarĩ wa thakame ya ngita niĩ nĩrona ta ndĩ thakame ya ngita aca ona kahari ũtarĩ thakame ya ngita ũngĩmĩhutia ũguo gũthikĩra hutia gambaga tararama manake sababu ndamu ya ngita ndiĩ nĩwona njenjetie kuma rĩrĩa tũrĩgaire kĩrĩa wĩkĩte we mũhĩnju hanini ndĩ mũhĩnju Nĩ ũhoro wa ma. tũgĩaka nyũmba akĩnjakĩra nyũmba ndahana koguo hana Arĩ na gata. aca arĩ na gata na agatuĩka agatungua mũno gũkũ mũno saidi na gũkũ rĩu haha nĩ haroneka ihĩndĩ moko namo magathiĩ macekehete mũno gũkũ ũguo Magĩrĩ. no tũkĩwagĩrĩirwo mũno thiĩ na mbere na kũ-reduce weight hata ũkorwo nĩ macoci marĩkaga kana magũspring nĩmo matioe marakujenga ĩkari nĩ acenjetie ĩni agakorwo nĩ mũirũ ndĩaraira ĩni hĩndĩ twarĩ kũrĩa nĩoka atekwerũha ĩyo nĩyo ngothi yake rĩu biũ rĩu nĩ original tondũ akoragwo e mũirũ kahari no ti kwerũha ũngĩona kwerũha he kĩndũ kĩrathiĩ na mbere gĩtarĩ kĩega ta kĩuguo ta kwaga kũrĩa wega ũguo kana rĩngĩ ahiki akaringana na ahiki arwaru wĩkĩra kondomu nĩwona nĩguo gĩthuke ndona karire mũirũ rĩu Nĩyo ngothi yake. nĩyo ngothi yake ũmarĩ kũrĩa mwaka ũcio ũngĩ arĩ mwerũ hĩndĩ ĩyo mboru waiga thĩna wake warĩ kĩ waiga thĩna wake warĩ kĩ thĩna wa kari agĩũka rĩu kwerũha ndĩrarora ngwata arĩa ahiki acemanagia namo mena kaũndũ fulani na kwaga kũrĩa wega ahiki makamũthara irio nĩũndũ no ũheo irio mũrĩe na mũhiki arĩa ciothe ũrĩ mũtũri ũngĩmũtara atĩa ndũngĩhota mũno mũigĩrĩirio nake ũrĩ magomũro wetwo thaka aba tũgeithie gĩthiki tondũ wenda ũhoro ũikire mũrĩirio nake ũthake ũrarĩre arĩte ciothe Ngũgeithia mũno mwĩroreri wa Ngũgĩ Kara James TV.
Tuokare gitera muthuri wetagwo Mutahi na nigetha tukimenye mwaka waku urakirugire utari atia na rimwe nitukenaga na hindi ya uguthie handu ukoria atiriri Mutahi athire ku ukona andu ni mararirikana Mutahi na mundu akwira mwethe Mutahi ru turehere Mutahi ni tumutukirire muno tucokagia ngatho ni undu wa comment ta icio na twakiona hi wira witu ti wa tuhu na twakiona ni mwendete njamba ino itu tayo nayo stress we nacio igutigagirira ni yakwa ura murigo na no wanogoka ngatho nyingi riu maundu maikarite kuria YouTube yaku no muraruta wira YouTube yakwa no turaruta wira na ni tuthiete wega muno na gacokia ngatho ni undu wa uria muthiete na mbere na kunyitirira ungirora comment section ciakwa ri ucokora andu aingi maugite atiri ndatumwo ku ni ngugi wa karanja ndatumwo ku ni Joy wa Macharia ngugi wa karanja Joy wa Macharia ngugi wa karanja gacokia ngatho ni munyitirire muno nginya Facebook yakwa page ni kurite na gikiro kinene muno tondu ri uwe post kindu gathie 7,000 ri ni githiete wega ni kuonania hari impact following ni njega muno na wina impact urameki na ni urathi na mbere na gwitikirika twacokeria Ngai ngatho na muthuri uyu nake murata wakwa ri uyu kwanja ndiendaga kumurekia uyu riu mothe njigire gukara ngita cigara tondu we ndiakoragwo na yake ya kanua na ni njuke na yakwa tuhure weinde ahure yake ya kanua na ni hure yakwa ino ya waya tuone tungitwarana ingiuka atia tugerie tuthie hura yaku nawe urahura riku ndahura rwa riri rwa kwenda tuine ruriku ruria kwenda uragwo Ciro Murata oiye Ciro Murata hura ya kanua nawe hura ya curu riu icio itiraingirana ni sikuingirana ndirigara bado ndahura muno terere ndakuikiria hau uyu ndari na damu ya music uyu damu ya music ira ogitani wata ndakira ndothie tuigue Ciro Murata mandole ndakuira nawe koria kouare Ciro gakirioneke kou Amerika ni mairo itagitareka kuo Mukenya Ciro tu Amerika ogere Kenya Ciro igere monoru ogohejete Ciro igere monoru ogetindaga hamwe ngurumare igwati aborere hau ate mugitindaga ku ngurumare igwa mugika atia tukire maicha ina ande muheju nore ara kizio akite yakwa na Mutahi ri nirengirana igacoka asa ndio robo ndikita mazoezi akireka mazoezi ataitamuna kabisa aya riu ri mbere riu tutire kuma ri turigaire maundu maku makoretwo ma ati Christmas urarire wega muno Christmas ndiarire wega tondu ndekire mu ndathie kuria mbeca mu ndaikiaga nduthu ndwajia ningi ni wakomire wega ka nyumba ta ukeni wakomire wega no wakomire wega amirire ikirehe thina ndendaga kuheo 1600 mundu urokomborete gwakwa ugituika riu matithia Mombasa kuria Island ndui akoragwo na rori magira indo Mombasa magatwara Nairobi ruto ria hingire Island iyo igicenjio hau ati riu akaga mbeca riu ri kanyumba ni wakomire kuu thiini cabidi nacio haha muko ni kega kega muno ona cabidi acirora ngeramukena eni igitanda-ini ni ukomaga eni no kihumbira eni ngakoma tari mwega muno na mattress wi iki we eni muhiki njigaga nake hena muhiki turagwetheire ni ukumwenda uyu acha uyu ndaumenya woni uria mari na uria na Bishop Kiama uyu no mwende uyu acha ke tukuonie ungi kogo ni ukwenda uyu kuone uyu no ndimwende eni unaweza mtaka hari wira rutaga no ndimwende eni urona hana atia ni mundu okite slim fit ate go slim fit turamwona we wona nginya twara wagia tuguru
na tuoko yona tiga hejuna kindu kiega ni amatikoro mariega muno muthemba uyu ni ona wena kandu kenaga no riu to uranyonia ni mundu unorete muno ndona saiti niguo karaja ena happy arakiri eri riu waiga atia riu waiga maica maku riu mwaka uyu urabanga atia mwaka uyu wa 2023 mwaka wa 2023 ndirabanga tondu wanjirite handu ha gutiga wira kwa meja ngomberere nyumba mujini wagombera nyumba mujini wamiriha ngambecirwo cia meja nginya kurihaga nacio meja heka igana we githukire guo twamburite mundu uyu kare hindi wanjirite uguo tukiuma kuria ngamwa ngona kuria ria ndangora ku no guku ha gutire kio ria nu ria muiretu uria twari nake uria ndagutigire wa muhura kisi hatari ndamuhurire kisi mujitoro uguo ba very beautiful ndio ndio mujito uguo ndio ko mujito uguo atekwerera uguo hiro cio wetagwo indecent assault kupapasa mwanamke no hona ona 7 years haya hari ungi wetagwo attempting raping hau ni kugeria kumuripa no ndurahota nduri moka makunyita no kuhona attempt raping iyo ni njuru kira indecent yani attempting raping ni ukuhuragia 10 years in jail yani raping nayo itwara mundu 15 years Pepe gina etagwo ate mundu ekana kanini mundu agiripu kana kanini kau kanini etagwo defilement of angao defilement iyo ni maisha iyo asa ona koho maisha miaka 20 itatu nuko mizaba na no takurago sexual harassment ni iriku sexual harassment no yo yake no yo we jaji Hikimete raping ndoni ni twahetwo karaja na ngona ndu magicira igoti-ini twina mutumite rumande mekite macira macio ngaigua ni raping yakire ngona ni acira ni ohwo na kabungwa yumite raping defilement of angao defilement of angao attempting raping 4 of them very dangerous atari muguma o tauni uze maina muikoro munyiti oguo no andi makuigurira na muiki sheria ndi munyitaga indecent assault no akuhutia na giurio ni mundu no we ungimunyita ni muhutia ni kurio ni atu no kurio muigurira nake hanga haweti hega we niguo rume hau ni ahinyiririe muno ari muri ahinyiririe muno na ni muthungu wekirire sheria icio kari wo indecent assault igerutwo riu tani ndingihutia muiki umuthi tauni ndingathie ndimuhutie matina ngwira ino matina wega atae kihura muiki ni wakuhure karaja no riu guthii kunyitwo ni watho kwina watho gukunyita yani hautia maitia ni wegerutwo no hote gwika guo we no wende seria ruto wikage uguo sheria wegerutwo aiki no mone thina muno ni undu wa thamuni na maguta ma kwihaka ethamba niwe angikomwo nake agwithamba ria nungaga haya riu ri riu kiri kigigire atiriri riu hindu ingi twatigire hande tuigire ndi watiga kunyonga manki ni uranyonga manki aca no watigire ndakire gu ndanyonga manki ngaigua ta mathugumo marauma me maiki ngarama karima kamurita ni undu wa kuboci murita na hinya ure wona mikihano ya murita ngamikasa ndamikasa ndaura ndaikara ngaigua ta ndirathuguma ngiona ni gwikirwo mabira guku ane mapapai ngitiga unuka na guoko ane mapapai o ni kurwara warwarire aca ndiatigire guka riu ndigua gotu no ndingiruka njikare uguo ni njigua ata ndirathuguma mathuguma wona ni kurwari ungerwaririe we yani njikirwo mabira guku thuguma kina mabira mabira watuika bureki riu no wekirwo mabira na nigetha mathuguma makauma makiitika mabira-ini matirĩ na bureki ngitiga guruka tu mundu hana taarifa bai ndukiwekirwo haha mubuto ibaga uguo taarifa bai ukuite ibaba wekirite uhithite ibaba rimwe na ringi haha ngitiga na kanda ĩngĩ ha Kimani niwe aratũmire ndige ĩrĩgĩte gũthuka ĩkĩigua ta ĩrathuguma na nĩ ĩratigirio nayo. That's very dangerous. Don't force. Guoko nĩ kũmũ ni karaja gũkĩra mũrita mũrita nĩ ta karatathi-inĩ nĩ very soft
Riu maica maku ende tojingi muno ende tojingi muno utaribika. Congratulations. Weka uzito hau ni ogeretie kawaida yake ndeto icio tigara ndeto icio we wachana na hizo maneno chana na hiyo maneno riu nataka hule nyimbo hule nyimbo kinya nuthu ithaa rithire nigetha riu undeithiririe woni andu video riu tukona githuki no waiga ati ndukwenda kuhikania no nyende lakini pesa ndio inaleta shida. Ungenda muhiki wana atia eto cio kunyonagia ahana atia yo cio kunyonagia ndugitaria hana atia andu makimenye riu ndukingihota kumenya uria hana tondu ndiramwona riu ndige kinya hindi ya gucaria muhiki no ritari no ni wendirenda mekuo karanja hindi wako ona gwitu nduigura makenjira mutai ndukihikia redi ndukira December obokire nginya hau murangoire kinjira mutai no moke naye mucii karanja kimura ehe umuthi ndanoka ndukihikie ndiracaria ona gia kuria ndire riu regete kuikania rikiri kundu wake gia kuria tete muno tondu riu mbeca icio korwo niwaneire ndirakura uria ugite no cigurukie ndingegurukire ni cigia kugurukirie ni kabisa ndingiathire ndicinywe ndacinywe mapope turuwe na mundu anyuna kuguru kuruke riu ngoro ndu wa ngoma na uria ndimuguruki kaguru ciri ndimuguruki baba kugo we mbeca no ciguthukie ni ndakihetwo 5000 ngikoma handu nyuite pope mbura ikiura ngiremwo ni gukira ndahanaga ndoro nginya guku maniuru na guku maitho nginya matu na ndio ni 5,000 ngiri 5,000 peke yake ngiheo 10,000 no nyumire guku gwitu no njikae nacio githuki no gwitu ndingithie kunyua pope no hurwo ngeta ithe ndio ndirahe bata kurite karanja riu kuma hicio ndingithie hau ndingicokoroka ringi nindarigiririo ni andu ino ya kugura ngara nayo no magure nginya mucii ndanyua mahure riu kuu gwitu no ndire matumbi na kureithia tuguku ringi wokaga guthira guku irikio no igoro arahura ngita mwene akuhure rwimbo ruku ukunda hure rwimbo ruria ngwendaga hure rutai na hinya reke hure rwa Ngai rwa Paulo na Sila nukwenda kurikiria githuki Paulo na Sila atiga hure reka niwa woneka ni kunyita Paulo na Sila waliomba na imani yake Mwenyezi Mungu, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Watoto wa leo wakiomba na ithe ndona nyimbo no we urakinyitithania muno nduramuhe chance akihure rekebe aruine nigetha nani riu igwe riu thaka riu tutwarane abo thake curu nani ndimiethage Paulo na Sila waliomba na imani yake Mwenyezi Mungu, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Watoto wa leo wakiomba na imani yake Mwenyezi Mungu, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza itafunguka. Riu ri kiuri ni atiri tono ina nyimbo ni uthia kanitha aca urega guthika ndandiki no githina giki gia kwaga irio kai kanitha-ini urathie kuria ndemo ndio ke kwa kure ngaragu uwe we kai kanitha-ini ndungithie aca riu nyimbo ta icio taina nicio cindeithagia ndigakue ngakona ta ndikanitha wiriga guthii kanitha mwaka uriku tene muno ndathiaga kanitha 1980 riu nduthiaga kanitha aca ni hoyaga ini ni koma riu Ngai ndeithiriria nginyia rucio ni gwatuka ndakinya rucio Ngai undeithie unjike njikare thĩ ĩno nginya rĩrĩa ũkenda na ndĩmũhoyaga anjige mĩaka 300 mĩaka 300 ũgĩka atĩa gũkũ thĩ nĩguo nyendaga ikorwo ndĩte maica nginya ngaigua nĩguo no nguoya ũnogokete biũ rĩu we ndarũmenya ndarũmenya no rĩu we nawe rĩ ũguo kahũra
Lugo. Kono taro wena kanua. Kono wena kanua. Kono wena kanua ni rugia rumenya. Oh, kono wena kanua. Nokuru horo remwe. Ndiga tora rura kulimanya. Hare twahurite hare gutoka. Rura goko yakwe komereirie. Ruwe. Goko yakwa? Rura goko. No gejera ne mairo sigana umagwito gothie kwa maedari inge kama mutheita muonete onario arikinamia maitho onario arikinamia maitho one kwaje hau Mwendo aingĩ na thikũ igĩrĩ itakuonete iguaga ta ndĩ muohe korokoro kana nganyua cai na rũũa rwa ng'ombe kana nganyua cai na rũũa rwa ng'ombe eni ũkagĩithagia andũ we nawe gĩtũgeithie cikaraga mwega harĩ mwega mwega arora biũ Roko ora uneki. Awu si, roko ko ara uneki ara ikiria. Ora pa una. Na chapa. We kawe gospel artist. Ningo tumwate kira adu. We ne winaga? Acha. Winaga ciene? Ina githaka-ini tiki we kama soesi. Tari ira ndirahuria rwimbo rungi twagithuki ajirira twainite nake rwiragwo uci. Githaka-ini tinyiki. Wina gwate rucio riko. Rwiragwo Eterakira gariri kana ruse Ona wakwa uria twendanite Twagirira rugiri kuguru-ini Otukotoka ngaguceria ndirica-ini Otukotoka ngaguceria ndirica-ini Geto niguo aciari matika menya wendo Makamenya wendo woimĩrĩra Na rĩu ruce ndũrenda kũnyona Mũndũ wa ruce ngahikania wahika Ndĩrakira ngariri kana ruce Mũndũ wakwa ũrĩa twendanĩte Twagĩrĩra rũgiri kũgũrũ-inĩ Nĩguo mwendwa ngamĩkĩria ndirica Na nĩguo kĩbuci yako Ũguo Rĩrĩa tu Aciari aitũ nĩmoĩ wendo witũ Ona iti cia rũgongo rwa kwanyu Nĩcimwendũra Ngai Waigua? Eni Reke ndũrĩkĩra rĩu Rĩkĩra rĩu Ngariri kana ruce Ũrĩa aragucia nĩ ũragucia rũrigi kũgũrũ-inĩ Nĩguo mũndũ ngamĩkĩria ndirica Otukotoka ngaguceria ndirica-ini Gĩtũmi aciari matika menya wendo Makamenya wendo woimĩrĩra Rĩu ruce ndũrenda kũnyona Rĩu ruce ngahikania wahika Mũndũ ruce ngahikania wahika Thiana ciũra nĩ ciũĩ wendo witũ Ona iti cia rũgongo rwa kwanyu Kwanyu cie twakinya ngacegeria Ũnyitĩte njohero na nĩ ciande Onyitĩte njohero Aya beautiful rĩu we kũringana nawe rĩ Mwendwa nĩ tũringĩri Tũrĩa twendaga kwenda andũ mendanĩte Nĩguo mene Na nĩguo wanyendete Nĩce mũndũ ngahikania wahika rĩu we amba ũtigĩre ũguo rĩu we ũrakiuga ndũkahikania No karwĩmbo Ndoka rũko no nĩ ũkahikania Ndiriko na mbeca Ndigĩtĩkĩra ndũrebocaga tũtũraikaga atĩa Josto ndigĩtĩkĩra gũtũra bocaga Ona ũtakĩbocaga Josto ndũkaja ũkoragwo na mũingĩ wa gũkĩmĩkia Justo nĩ ndũ nayo ndũngĩtĩkĩra ũkĩmenyaga wagacaria mũhiki nĩũkũboci Josto ũigue ta wekana andũ matige kũnyonga manikĩ Justo nĩ ndũ nĩ ũratigire rĩu takania andũ kũnyonga manikĩ ta makanie kunyonga manikĩ ti wega tondũ no ũthiĩ kunyonga manikĩ
Wanyonga manike utuze mekiha ya muthita. Uthugumaga mathugumo we wiki utakwenda. Tiwega ona kamocaretie muhiki kana wikare uguo. Akorwo ndukuona muhiki na mundu ndangikua ni kwaga muhiki. Ngirora muthiori. Ni kwaga muhiki. Yasa. Tondu njera andu makihagwo na maicara na ndangika muhiki. Na neumaga. Riu ndakihota miaka 3 njera na ngiuma na ndionaga muhiki. Ndiakite undu munyamu. Atauma njera ni ndokire mujini na ngika muhiki. Muthenya ucio? Eni. Wegire ndungirara uguo? Negire ndingirara uguo. Ndakora ndukinjera mundu ndangihota kunyonga manike. Ndukimuraka moguo. Mundu haha no rungi haha. Ukijoka manike ndwakihurwo ni mundu uyu. Ai korikae. Yorona kindu ngithi kunyongera manike kuo. No athi guthuguma uyu ungi haha. Ni kuga mbu. Ukinyonga manike. Ni agabaga. Ikiuma. Ukene muri otobaga. Mutahi wewe mundu ungi wewe. Tayari uretonira Ndikaraja mundu ngidai kwira. We waragia uhoro wa ma. Uhoro wa ma. Mundu ungi ni akwirire uria mukuria ngima. Uria muguthie ringi ta babai ni mukanywa mabombe. Miario teyo ni maundu mari kuratigire mwaka mukuru rwenda mwaka moru ukorwo wi fresh. Ni watigire kunyonga manike. Kunyonga manike ndatigire. Ni watigire. Na guthi undu reka. Thigara ndinywite rona ngiko. Utite nginya thigara. Aca nywe no rona ngiko tu. Ndeka ni kwaka kujua thigara. Aca. Kuma tu rona yarema. Woni na nginywa ngirema. Aca. Na riu ni nywite. Riu ni utigite. Ni utigite ndungi urenda gutiga. Ndigikia muhiki muthaka. Ndigikinywa ringi. Na uhiki wa muhiki ura. Uthaka wa muhiki ndi uroraga uguo. Ukangenia. Ukanyotoka. Ni kanyotoka handu akunyotokio ni thigara. Kini toka ino thi kundu kure riu ta yanyu kuma thi kuta baragwa na nyu pombe kuwi ngomio ku no ndikonie muiki mundu anyuite njohi kaiguaga atia njohi mundu anyua ukoragwo mathina ma thoni ma kuthirira ukorwo wi thina wa gathira ni ukona ta watoka njohi yathira riu ria wi muri wiguaga atia ria unyuite wiguaga muno wina mbia kwanza ona nginya tawe na nginya ngari nyumba jaga muno mukara ciana na muke ona nginya wina ciana uria ri kuonagia wathi yathira kiongo ugacoka ugakora we empty gutire kindu wina kio ugatinda nginya kuiyuraga ugatigira kuigua ruo uguo ni wendete kugia Mutahi family eni Tariu mai bura bakagiririo na akiheo irio ni kahuni gake hau ona ndwe kahuni kara kena hinya gukira kagiri ni kamundu yana Yerigo karaja. Modo a old man, a young man has been slain with ndari gone kidogo mtu mdogo huwa na nguvu kujida mtu mzee. Yes. Leo kauni kara kagiri nikahota kuhe kagiri ndio na tungitu na uko ndo center tu ramutumeire nginya mbeca anda we twitanagia nake ni kuingira we ndwiriragirio nawe kugia na family yaku iyo tugugithia rakuria ri ugie na family yaku tari no ni gukora urakura wina miaka igana thaa ici 64 yaina 63 64 riu miaka 64 ri we ndona ni urabati ukorwo na family yaku ni gukora urakura kwanja riu mwaka uyu we ndiraruta ira ngaigua kaundu fulani kiuta na ndio atari miaka we ratuma ikathie riu eninete hinya mwiri Kali ndare maharo kuigua atakugora tigo ndiraigua mwaka uyu ungi. Na riwa kaigua njinite muno ukira mwaka uyu ungi ndiraigua. Kinya ngiri karingika. Ni kinya kaigua itina ringika no ne kuigua ata ingirikika. Hakiri. Ndiko ni ndo wa miaka. Abale ndike kinya miaka 70. Riu hau borithi batigitikira njikare hau ringi. Hau ona ngirima. Ni kuyumire kuyumiriirie. Ni ngwendete kurega. Thi handu keru ro muthuri akura. Enda wikara handu keru iri. No gweta guthii ndewa ndona andu acio ndathii hau ugari nimekumirenga ndathii ho mahe ugari ya mboga ndare muri kuria niki ndigua mboga icio cinjega ndunaria ndinaria tondu riu iyo riu tondu kimiguria thubu hwaini o 10 ikirirwo chupa ndathii haria ngoma iwanda ire ndaruma ngima ngakunda thubu maboga macio ndi mayagwa ndo manyitagwo ni polisi we unginyitwo thiini ndungiria na ni ngodi auta wira Nari wala ndikautaga wira macoka makahe cia mundu atinde toro haria ngeta kuhaga kima kanya mataiguite muri yo wa muno gikori no ikeno tu muiguji wenda kunyonia no andeithie akijira rehe thani ngimwe thani titunyama tunini
Dame bakagio karo bakanyama katanuka. Rio kanu rio ta. Ukaigua wega muno. Gimanya mayo muno. Na cietinya daki. Kina ko ndatwa thamu university. Riu kuri ni atiri na ndu turakuri ni atiriri. Atuna githuki ni turakuria ri. Riu turane Mutahi ni mundu reformed githuki. Ukiririkana ri we wambiririe kuiya ri. Riu tuke riu tuhere rugano. Kuiya 1974. Hau ni otabirie kuthinguraga nyumba yene. Karuta irio. Ni ndu cigana wanaiya muhuro uyu wari wa ndana yakina na ndana yakina. Weta kimwe. Riu ta irio icio wanaiya irio. Ndaiyaga irio. Aya kindu kingi waiyaga. Ndoka ngona icio irio turoka wega. Tondu ndari irio ndirona mbeca. Ngĩambĩrĩria kũiya meru mene maritwo marima-inĩ. Makeruhĩre mbere. Rĩu andũ marindaga marigũ. Ni makenjera irima. Nawe ũgathiĩ ũkoimbũria. Ni merua. Na ndathiaga kũrora kana nĩ meru ngaikia guoko ngahihinya. Ndathiĩ ndaikia huko rĩigua nĩ meru ngekĩra handũ gĩkonia-inĩ. Waigua ti meru? Ndaigua nĩ meru ngamatigwo hau. Nabe meruhe. Ũkamaheta ibutari baku. Wewe taibuta baba bako. Meru ndakuwa maingĩ karajai. Ndatigagia tũmeru. Ona mũndũ ũcio ndagĩtwara thoko. Ngĩũra ngĩũka gũikara cagana. Rĩu rĩ haya nĩ wayatũra nĩ waiyaga irio gĩcoka ũgĩũka marigũ nĩkĩ kĩngĩ waiyaga? Ndaikara karaĩ. Ngĩambĩrĩria kũiya ngũkũ ciene. Ũrathiĩ ũkĩgraduataga? Na ti ya kũithia, ya kũrĩa. We warĩaga ngũkũ? Ti hĩndĩ ciothe ya kũiya ndũngĩmĩona ũguo. Ngamba ngĩiya njamba igana gatendo. Ta kahari. Aca. Ndũĩ yokĩte gũkinya ngũkũ ya mami. Ngĩnyita nyũmba o rĩmwe. Ngorire ngĩrĩa tũirio. Ĩno nĩ njamba ingĩra. Kina mwena wa ngũkũ ya mami. Nĩkĩ ireka? Ngamũrango o rĩmwe. Nĩkĩ ireka hĩndĩ ĩyo? Endaga kũmĩhaica. Ngĩmĩnyita gĩko rĩmwe. Ngĩmĩnyita kĩhamba. Ngĩmĩigĩrĩria. Ĩgĩkua hapo. Ũguo ndĩakorirwo yakinya. Ngĩrora ngĩona ngĩhiũhia maĩ mahiũ. Ngĩmĩbuta. Ngĩthiĩ ngĩakia mwaki mũnene wa mĩkigĩ. Ngĩmĩtheca na kĩmũtĩ. Rĩu ndamĩcina ĩkũnene na kĩmũtĩ. Ngĩoneka nĩ andũ. Ngũkũ yarĩa yacibwo ũcio wa hau haitũ. Ngũkũ ĩmwe ndakĩmĩrĩire hakuhĩ thikũ ithatũ. Ta kĩero no ũkĩnine kĩa gũkũterera gĩthuki. Kĩero giki. Ũrĩa ũkaigua kĩnyiria. Rĩu rĩ no ya ngũkũ rĩu nĩ wa graduate no ũgĩcoka ũkĩiya kĩngĩ? Ngĩthama kũu gĩcagi. Ngĩthiĩ Sagana ngĩandĩkwo wĩra ũyũ wa gũthĩithia gĩthĩi kĩa mbembe kũrĩa ngwĩraga. Ngĩikara kũu rĩkũ ngĩiya 500. Ndaiya 500. Ngĩcoka ngĩnyitwo nĩmo ngĩhonjera ihĩ Kakamega. Nĩ ndarĩ kĩhĩhĩndĩ o 1975. Ndauma njera ihĩ rĩu ngĩthiĩ na mbere kũhunjaga nyũmba ciene. Rĩu ũrathiĩ graduate ũnenehete. Athiĩkĩte mũkora mũici sugu. Ngĩũka ũguo ngĩambĩrĩria kũhũraga andũ na cuma. Ngĩhũra andũ acio. Atatũ. Ngĩũka ũguo ngĩrogwo. Ndarogwo ngĩte maciara ici. Warogwo nũ? Na kũu gwitũ. Ndarogwo ndete maciara. Ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩhona. Ngĩcokera ũici rĩngĩ. 1999 ngĩiya mbũri ene. Tũkĩrĩa na andũ. Ngĩhũrwo rĩu haha gĩthukĩ haha ngoragia. Haha ũnyonagia. Haha. Wona ndahũrirwo. Kahari no wona ta tuonie kahari. Kahari no wona ndamũrirwo. Wainirwo kũ haha? Kũmomorwo. Wona gĩtigana gĩkĩ. Ha nĩkĩ wekire? Ngĩringwo na kĩmato kĩrĩa kenjaga mĩthingi. Mũndũ ũcio ena thutha wakwa ndiamuonaga. Kũringana matoki iru. Kũnjũraga manjũragaga. Matoki tũmĩtaga tena Gĩkũyũ. Thururu. Ũkĩringwo haha ũguo. Nayo. Haha ũguo rĩ kairu rĩaku rĩ ha rĩu? Iru nĩ rĩrĩ kana nĩ rĩrĩ? Iru rĩu ndagĩtarĩ auga nĩ kũmethũkĩra mũthekire. Gacunjĩ kamwe gagĩũka kangĩ haha na kangĩ haha. Haha. Gĩkĩ nĩ gĩkombe. Nĩ gĩkombe gĩũka nginya haha. Gĩkĩ wakĩona gĩkĩ raja. Gĩkĩ kĩaringwo gĩokire nginya haha. Karwa. Nĩ kĩrũgana. Ngiuma harĩa ndĩ. Guoko nakwo ngĩthiĩ kũhũrwo ũguo ngĩiga guoko. Ndingĩmũrirwo haha. Ndaiga guoko ngĩmomoka guoko arĩ kuo.
Icoka makĩhutahutia gũkũ kĩburani. Nĩ ndona menda gũkũraga andũ acio. Na tumetwo ndigi nyingĩ mũno. Na hangĩ. Taĩri ĩgĩũka. Nĩ macina mũndũ mambĩte kũmuna kũgũrũ na guoko. Taĩri yoka ngĩmera kũrĩa twarĩire mbũri. Ndũĩ mahũraga mũndũ nginya ũkaigua kũrĩa marĩagĩra indo icio icio. Mathiĩ kuo makĩaga mahĩndĩ. Na andũ acio twarĩaga mahĩndĩ tũigagia rũĩ. Maga mahĩndĩ ma mbũri. O mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake. Mami nake no ndũragirwo. Mami ndũngĩteithia nyaithari. Manga makora ũrakire nyũmba. Okay, agĩteithĩrĩra karia akorwo nĩ akinya. Akĩonia harĩa agĩthiĩ nginya gĩthũgũya. Agĩũka na ndiro ba mbũri. Ngĩkĩrwo hau ngĩrehwo kũnjorerwo. Itekũigua. Ũhũrĩtwo bara agĩthigithanio. Na maĩ ndaimagwo maĩ nĩ ndagĩtarĩ. Watukĩndinga nyuire maĩ no kwa ndingĩakuire. Nĩkĩ? Mũndũ ahũrĩtwo mũndũ anyuaga maĩ. Nĩ thakame aumĩte mũno. Rĩu thakame kau gatigarĩte no kũhea kangĩaheire. Ahinywo nĩ maĩ. Tondũ nĩ aumĩte thakame nyingĩ mũno. Rĩu nĩ ũgũtiga kũiya kuma hĩndĩ ĩyo? Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtiga kũiya. Manjĩrire rĩu ndaia rĩngĩ. Makahũra guoko gũkũ na gũkũ, gakũrũ gũkũ. Hana nenda gũkũ na gũkũ. Ngawaca wici. Ngĩikarakara ngĩiya mbũri ene. Atĩrĩ atiga rĩngĩ rĩacoka iya mbũri ene. Ngĩikara ngĩnyitĩrwo haha borithi. Ndanyitĩrwo haha borithi. Kũ Mũrang'a? Ĩkĩaga mwene. Yaga mwene ngĩmĩendia 800 tarĩ kũheana. Mũndũ rĩu Mwangi mũrũme wa Wacikũyũ wonaga. Akĩnjĩra Mutahi. Ndũgacoke kũiya. Wona he mbũri wahũrĩirwo kũgũrũ kiugo. Renda haha ũgaikara agakũhe irio cia therũ ici nyitagwo nĩ andũ. Ũgathambia kĩoro agakũhe ciringi 10. Na irio kahũna. Ngĩikara hau ngambĩrĩria kũheaga tũbarũa nĩ thigari kũrĩmĩra tũnyũmba hau ũguo. Ngĩthiĩ ũguo ngĩtiga kũiya. Rĩu thaa ici ndũiyaga? Ndiyaga rĩu menja nake nĩ andeithĩrĩirie MC. Menja nĩ aheaga 500 kila Friday. Wona mbeca ta icio tu no kĩiya. Rĩu ndakĩiya itu ũkĩũrĩra. Na ndĩragĩthambio handũ hatarĩ hanene gĩthuku. Rĩu mũtũ tũgĩtũĩ. Rĩu we ndũiyaga rĩu? Ithe ndiyaga nĩ kwaga wĩra. Harĩa he Mwangi nĩ nyonaga tũruburubu gĩthuku nĩ wanyona. Na rĩu thaa ici tuma nayo kĩrĩhwo. Haya. Rĩu nĩ mũrĩhe na mbia rĩu? Mbia. Ndathũkũma thate. Thate akĩrĩo mbia? Nĩ njega. Na we waige ndũranyua njohi thikũ ici, ndũranyua thigara? Abotige. Maica macio ĩ. Yo ũrona ĩ. Twĩrĩ mbeca itũmaga mũndũ anyue njohi ĩyo. Kĩndũ rĩu ta nyama na ngima. Icio nĩcio ndĩrenda kwamba kwenda mũno. Niĩ ndinyuaga njohi. Rĩu he mũthuri tũrarĩ nake mũrata wakwa wa nakũu kwanyu ĩ. Ngamwa? Wa Ngamwa. Aranjĩra atĩ he mũthuri he mwanake wĩ nakũu ĩ. Atĩ wĩrĩgĩte kuoya nguo cia cibũ na agekĩra. Ũngĩtiga ũrĩa? Etagwo atĩa? Kabacia. Kabacia nĩ kĩekire? Nĩ gĩekĩte? Kabacia ũcio ekirwo akĩbunja nyũmba ya cibũ. Akĩruta nguo ciake agĩkĩra. Nĩkĩ? Atĩ tu cibũ. Wathiĩte ndata tũhe rũgano rũu? Ndiũka toko ndakoragwo mũgũrũki. Na akora njera aikirie tũrumu tũtũ twa andũ a Ngoma. Twĩtagwo segregation rooms. Segregation rooms? Nani nĩ tũhetwo mĩaka 3. Rĩu ndaikarakire ngĩona kaĩ warĩ Kabacia ĩ. Hata Kabacia andũ no mega gĩcagi. No mega. Wĩ ndĩ mũnjera inyuĩ-rĩ? Nĩ ndĩamenya atĩ kũrehwo. Inyuĩ mwĩ njera? Niĩ ndautĩtwo gũkũ mũreka tũraciba. Ataramohetwo njera na neighbor? Neighbors. Ũkũmwĩra atĩ ũkĩmũgeithia? Nĩ kohetwo mũno, kohetwo na 3 years. Personating. Impersonating nĩ kĩekĩte? Gwĩtwo mũthigari. Ekĩra nguo cia cibũ? Ekĩrĩte mwĩrĩ? Nginya kĩraũri. Na nĩ ũru ũguo. Acirutĩte kũ? Nyũmba yake akĩbunja. Akabunja nyũmba ya cibũ? Na ageta mũcemanio. Aca, mũcemanio ndetire kĩrĩekaga nĩ kũhahithia andũ ũtukũ. Acemania na mũndũ akamwĩra simama hapo. Ete mũkono. Akamuoya mũkanda. Aikarakara harĩa akĩmenyeka. Akabambwa. Na nĩ okaga na nguo icio nginyagia harĩa gĩathũgũ. Na mwerũ. Na kũu nĩ kũĩ gĩthukĩ? Nĩ kũĩ mũno. Na mĩeri ya mĩhũtĩ. Rĩu kuonekaga cibũ complete. Kũu. Na andũ makaĩ matonaga andũ aya mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru meciria. Aca, akenjetwo na gethamba. Aya nguo icio ndanyitire andũ kũu Kariara. Na kũu kĩrĩa Ngamwa. Na ũcio no mũndũ mũgũrũku ũrahota gwĩciria ũguo? Athire acio nginya kũu mbere ya mwerũ.
Era ria thukumangite ku muno. Aya. Na kunyita turubu na ku. Ko haina ando bai ni mahingura tene. Mai kamenya. Alikuwa amekula pesa. Kai kwa jitu ria andu agaru atia. Ni kujifanya tu. Anakosa masomo, baada ya kukosa masomo ana passionate. Passionate na mnagani karanja. Nitaki taripi. Ripping yo wekite u. Magathi kuru. 1974 kinyita kaire tugathi kuru. Ningiririe. Ndiko hata ngari na makundo haha. Makundo matatu. Ta makundo matatu na makundo matatu. Ora ndo ngota kuingiria. Nyora ke kohora makundo macio ni kuoneka ni andu. Ngihura mbura cia uburo. Ngeita. Ya ngai. Ndo na nginya gatuma. Reki. Kuo kora gatuma goka acoka akora. Wewe kuyathura ria thirio kuya yake. Ya ezikira itakiri. Warutire Na wagaru ucio wothe uraeka niki? Thina. Aya, saka ndugi muno. Wana na rwanya yathini karaja. Uriite guigua murita. We ta kwea. Na guthii ukihuraga riba twete. Kurahura mubuto mweno ukahura mubuto mweno. Ati wega. Utara kunyiro iwa. Etagwo riba twete. Tamekera igura wega muno. Ngona munya mwakwa ni waruga mari. Turathii ukirira ta mutingo ya ng'ombe. Ikirire atiri undu ucio ngire atiri maundu macio mothe ni wiririte. Mbita kuira tata ni. Maru nake jitiria mai. Au ni mehia makwa marire. Riu ni honokete. Hana ta mundu muhonoku. Ndi muhonoku tha ici. Mbita pu to cio ukuhura na mai uguo. Na guturia maru mbere yake. Ukoragwo mehia mothe no heru. To ni bishop. We nduri na mehia. Aca. Riu no njikire mangi. Na ndingi macokera kuriga menja ni yarigiriria. Riu kuria njera ni maundu mariku ugitukire wi njera? Kau njera maundu maku to macoka iko macoka hivi. Yuko na ringi ni wahe mundu ngima unamtoba mkundu na kupaka mafi. She's very bad. Atiwa kwa maide mundu. No arakiria karaja. Idinari mtoro ya remi adari. Ya baba. Maundu baba bothe ugeririo uturaini uyu. Ngati ndakio hetu. Riu takithi yaku. Ari ndi ndakwo muruine mundu. Ha mundu wajite ndimuhurire nguo na kunjera akira kamega ngiraga. Ndo ndikihi ndari muthaka muno. Riu ndoho njera aciara kimwana kiari na ndebe imwe kuu ni kuheanagwo prefect. Na twakoragwo turihi 800 ma 50 na prefect ni ta 13. Nona hinya muno kumiona prefect githuki. Hinya. Na heanagwo kuringana urarima ugacinda andu othe. Nona githuki. Mwana ni chembe hapa wako kuu. Utakucinda ndugikira ndebe mwa. Hadu amerita tu. Kura shinda watu. Tawa kinyo ru tawira ringi. Na uthia riko getirio. Igara unyua otagwo muci. Na muiki. Mundu be. Kade oni etagwo njoroge ari ya gukumuraga. Ndwe twari hi. Ikijita. Nathi ugu ndari na kimya kimwe ku Kakamega. Yathi takejira yakomagira gitanda kia ndabu. Ngiathi na kiiguru. Na kiiguru ni prefect. Akoma ikiathe aigua ndaraboeka kahinja kiiguru. Munene muno. Hari amukitanda kina murengeti urigiriirie. Ngingira kigucia murengeti. Akajira riu Mutahi. Ndenda ucoke kuhurira nguo na ndukahuta ringi. Nimwira yasa. Ndindi kuhurira nguo tondu ndingite gutuika mundu muka. Na ngima ndi kuheaga nginya maguta ona korwo kabagute ni ngaragu. Kehutetina. Hutetina ngukira ro bwa. Ngira ngihubira murengeti wakwa. Endaga atia? Niko gwika maruti. Twendeke ndari muthaka muno. Andia temete hiara. Niguo ni ma. Gwikire. Kwa ndautire mu. Korwo ndamerire. Ninga kuhurira nguo ruciu. Ngima aigete hau na maguta matheri. Iria ri hau. Acio manyua iria.
na ngima na mucere. Ngima ya maguta rĩu rĩrĩ kũ? Ndaikarakara hanini. Ĩkĩgwĩka kahũri kangĩ kana gũkũ arubako. Nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka ũgagũkenia ũtũũro-inĩ mũno? Ũndũ ũrĩa ndaneka ũkangenia ĩ. Nĩ ũndũ ũcio wa kũnjakĩra nyũmba. Ũndũ ũcio nĩ gũkenetie. Haya mũno. Nyũmba ũgĩthuke ĩkũmaga hau hakwa hathakare. Ona ndĩ hau thikarĩte ũguo. Nĩ nyonaga ndĩ mũndũ. Ndarĩkia ndaingĩra. Ndarora gĩtanda ũrĩa gĩthakarĩte na mattress ndĩmĩrĩngĩti ĩrĩ. Ngona niko mbere kabisa. Andũ manjĩra nyũmba ta ĩyo. No nyendirie mũgũnda hote kũmĩaka. Hatarĩ ũguo ndingĩmĩaka no njakire kanyũmba ga nyeki. Nyagĩrwo hau. Nĩũkuona. You have a very good house. You help me very much. And I pray God to make you to stay many years in this world. And marry another wife. Don't marry another wife. Stay with that you stay with her. Another wife, she has to bring trouble to you. So I might see danger when I get married to another woman. And then they fight together. When you go, if you come, you met them fighting. And there's no reason for them to keep fighting. Or abusement, making abusement on your house. Can you tell people you have stopped murdering monkey? I have stopped murdering monkey. For I can stay without murdering monkey, and I cannot die. For I was there in prison, and I stay 3 years without making sex with a woman, and I did not die. Even this, even now I can stay without murdering monkey, and I cannot die. When was the last you did murder monkey? The last thing when I murdered monkey, I on November next year. December I have not murdered the monkey. December and January I have not murdered the monkey. So you have improved. Oh, I see that is to work a poor work. Yes. Now you have said that you are now saved. Yes. You are changed man. I have changed my characters. Yes. Yes. Do you go to church? I don't go to church, but I can go. Yes. What is the reason why you do not go to church? The reason why I'm not going to go to church, I come very hungry in morning. When I wake up, I cannot have tea to drink. Eat the food. And I see I can go to the church and I died there for hunger. And some people say I eating. Yes. Now, would you want to, because now it's New Year, will you get married? If I can have money, I want you to give me 20,000. Yes. If you give me 20,000, I find a woman with those money. Yes. When I will see her, I take him to my home. And I give her the key of the house. Yes. The bed is there. Yes. Mattress is there. Yes. Blanket. Latrine, he can go latrine where the wife of Kironyo. Latrine ni kioro? Latrine. Yes. English. Latrine. Yes. Yes. Latrine. Yes. Yes. Now, do you want some babies? A baby, God is the one who gives someone a baby. There's a time that you told me I'm the one who is going to help you to do the job. I see it is not good. You can sex that woman. You come at the you carry on sexing her. So you do not want me to come the first time? It is not good. Will you do that job yourself? I can't. I can't. Yes, you can. I can't. How I murdering monkey? There is water move from my body. It comes from the josto at the front in the ground.
Those water is the one who makes a woman come pregnant at the strength of God. Without those water, you cannot make a woman pregnant. And that when you sex her, you pray God to help you to get us out. So God can make those water strength. And to create a person in the stomach of that woman. So you believe you have the potential to make a woman pregnant? Yes, those water. Yes. It is spreading the strength of God. If you cannot use the strength of God, that water cannot make a woman pregnant. So people should be praying first before sex. You pray God first. Before sex. Before sex. And to ask God. You have a trouble to get us out, to not have us out. And the woman also, he pray. Can you assume you have your wife here? Now pray before sex now, so that you can get a son. I can say, oh my wife, so now I want to make sex with you. I'm saying this. Oh God, help us to get us out with this woman. For we are not working the poor work. If you can make this woman pregnant, oh God, this work we are doing, it will be very good work. For he will come to born us out, and he see that job is good. Oh Lord. Which job? Which job now? Guy, wathani we mĩciĩ benjingĩ Mutahi nĩ kĩandũ makwendete ũguo. Nĩ story ci. Na mũgũnda nĩ ndĩ. Tarĩu ithe ndũkorire ngĩrĩma. Mũndũ ũngĩ ndũngĩmũkora akĩrĩma gĩthukĩ. Tarĩu ũkĩrĩma gai tũmĩrĩo tũu twĩ hau ũgĩũka ithuĩ twongonjera ngwacĩ rũrĩ. Rĩu mũndũ ũngĩ ndangĩhota ũguo. No kũrũra. Rĩu nĩ gĩthukĩ mũthuri waku nĩ tokĩmũigua rĩu meciria make rĩu ngwĩciria mbeca nĩguo nĩ aracenjirie rĩu. Mutahi nĩ agĩrĩte mũno na hena great improvement. Na nĩ kona nguvu. Na nginya hinya wa mwĩrĩ enaguo. Exactly. Ũguo tiguo ũkoragwo hana. Tũkĩambanĩrĩria ũguo tiguo wahanaga. Ndĩna hinya ona ngĩrĩma ndaigua icembe tarĩ kĩndũ very easy. Rĩretwara. Rĩretwara gwĩtwara. Ĩni. Mekire ũguo magĩthondeka patĩ. Mathondeka patĩ. Tũkĩria nyama. Gĩthũa ngĩwake atathi kĩigana ũguo. Gĩkĩrwo mũcere. Ta nyama. Ngĩingĩria thitoo. Ngĩũrĩa Saturday, Monday, siku 3. No ko naguo nĩ ũnjengete. No kũnjengete. Ũrĩa tathi kũigĩrĩ. No kũnjengete. No wende kũrĩa nyama oro mũthenya? Ĩni. Na nĩ ngona wife. Tondũ ngĩrĩ ũtarĩ na wife. Ndiũke tungua mũno. Kana ona saidi. Kaĩ wife ĩgũtũma reduce weight. Ĩni wife nĩ atũmaga mũndũ aceke. Kahari acekehete nĩkĩ? Nĩ ndekaga irĩtu. Ũyũ. Agĩcekagia. Agĩcekea agĩtunguha mũno. Kahari ndũkarege kũmeka. Akomeka gũtunguha. Ũgũkũrute nginya nda. Acio mathiaga makaũcĩte nginya nda ndũngĩruta. Tarĩu MC ndamoĩ tene. Ona gataka gaka nĩ karĩthira. Rĩu no athĩka macoe. Tarĩu rĩrĩa twarĩka ũguo tiguo hanaga. Rĩu nĩ mũhĩnja hĩnju hanini. Rĩu nĩ akinya mweri wa gatandatũ wa kana egũkorwo rĩu nginya amenyete biũ ũhoro ũcio. Karĩka macoe. Mũndũ atangĩtungua ta andũ aya atũngĩ. Tarĩu ndona ũragĩrĩte mwĩrĩ. Leni. Unakuwa ni mzuri sana Saidi. Amejua hii maneno. Kama pale. Anapendeza. Mimi na nigage kwa tena none. Sasa kama uikaraga. Nore uko na umia ginyanda. Na nore umia nda ndungihota gutengera. Ndungihota kurima muno. Twendere turikiririe.
No ti teno karaje na gaka ni gatakaniri. Gaka ni kwa magudu ya kana kuona tionjo. Na rĩu coka rĩu akoe flat aikarakara muno. Ndeka atia. Weka mazoezi. Ma kukuja kujuga ni slim. Na kuguikana. Kiti tukage. Toka kabisa. Rĩu akaga tena utanona tena. Tiga kabisa hiyo kitu. Wewe ndio ngirwara rĩngĩ mũikiti ũrahota kũmenya ati mũrwaru. Kana jora na Mutahi uguo. Ona kari kumenya twari nake kamwa aha nĩ mũhĩnju. Niki nĩ ahiki. Nĩ ahiki. Akiaga kũmekania kũnora. Ako nĩ matumbĩ arĩa no kũnjenga mwĩrĩ. Na mũikiri agucagia stamina fulani. Tiga roro ũcio. Na wewe mbararie mbari ndio ũraiga nĩwe mũhonoku. Niĩ. Ai, ona kana ũrĩke kwari ũguo karaja. Baka ni bonge. Aya. Ũratũrĩkĩrĩra rwĩmbo rũrĩkũ? Rĩu gĩthuke ũkũhũra rwĩmbo rũrĩkũ? Rũrĩa kwenda. No ũhũre rwa kaka Kiroso. Rwa kaka Kiroso rũrĩa rũritũ mũno. Rĩu ũkũhũra rũrĩkũ? Ndũmũnengere we ahũre. Mahutie wone ũrĩa ũngĩhutia. Mũnengere ahutie. Ndũngĩremwo hanini. No rũreme nĩ ũndũ wa ciara. Aca hũra na kĩrĩ ũguo nĩguo nyita ũguo. Tondũ rĩu nĩ ndwara ĩra hinya. Nĩ aramenya. Igiota gita da ukanyita kera kitu ile kiko pressa gita muno. Ngeka kuonia raithi. Noko nona ino ndirahota no sexy ni urahota. Koro ndire mutama twarai no ndimihure. No urahota sexy atia na ino karemwo. Ndege dukara guku. Right hat. Uko tike duka. Ndo wasiara. Guthuka ni konyoga manki. Yeni. Mutahi. Ndio wakihura. Niguo ndiramenya. Nini? Riu ndi haria ataramenya ni rwimbo rwĩkũ arahũra. Ndiramenya niĩ nĩ rwĩkũ arahũra. Kanyina kanini kairĩtu. Anyatiro. Maria, wonire jona ndĩna ba ngwĩrwo maitho tũkĩendio. By the way. Ndikikana no hote kũhũra. Hũra rĩngĩ rwĩmbo rũrũ kũhũraga rũrakĩingĩra wega mũno. Maria, nĩ wonire jona ndĩna ba ngwĩrwo maitho tũkĩendio. Tukihenia maitho tukihenia ndina mae ni tuirana tena ndari yako igorera maitho igorera maitho igorera. Ni aramenya? Yeni. Igua? Very serious. Mama rĩrĩa menya kũrekio ti wendo na wamenya gũthekio ti kwendo ndĩna mae rĩa mugaga nĩrekagia thimũ igũrĩra mami igũrĩra no igũrĩra mami igũrĩra. Ona tukangĩtiga kũnyonga manki no akorwo na hinya mũingĩ mũno. Ndĩrona ndikikaa nao kitu 1 month naweza kuichapa. Nafanya mazoezi kabisa. Ndingĩmũrekia rũcukane ndari yakwa nĩwe watũma kĩraiko gĩakwa gĩitĩke nĩwe watũma kĩraiko gĩakwa gĩitĩke. Nĩ ũratuĩka excited mũno kahora. Ndingĩikara nao mũno no hote kũhũra. Na nĩarabenja. Nĩguo arathaka ũguo akĩrigwo rũbatiĩ gũthaka. Ĩni so ĩyo kia akĩingĩra na ihenya mũno. Nĩguo rĩu kĩrĩa ndĩreka nĩgũkorwo guoko gũkũ nĩkũraga gwĩkĩra climax. Ndagwĩkĩra climax ĩkahũrana na mũgamba ũmwe tu. No ndingĩikara nao kĩndũ 1 month. No ndike mazoezi nginya hũre rwĩmbo. Climax akĩrigwo gũthaka akĩrigwo gwĩkĩra climax. Si ndivyo? Rĩu climax sasa wewe ũrakĩhũra wega kinya twa tuneno nduku. Climax akĩrigwo kara gaka tu gwĩkĩra nako ũguo.
Ĩna hinya mũno. Ũguo tu. Mũrekia wa cuka. Ũguo tu. Ike mũrekia wa cuka nĩ ndari yakwa. Nĩwe watũma kĩraikũ gĩakwa gĩitũ. Ndũratũgeithia. Ũguo gakaraja muci, kori ũguoga, kĩriko ũguoga. Nĩ kuonagia climax rĩ rĩu no kara gaka ũrĩkagĩra hau ũguo ũguo tu ũgathiĩ rĩu rwĩmbo rũngĩ weo rĩ ndambũndi ira kana rĩ motindi ira mwongo ta munyongoro woiye tangaza msimamo amwikira muhure rwimbo haha gutokira uhuru rwimbo msimamo ugama haha uguo wenda huru ruriku mo debe naka rosio ne kahari kene Mutahi woiye tangaza msimamo tangaza msimamo chini kwa chini hapo hapo chini kwa chini chini kwa chini chini kwa chini omo dene karanja rosio ne kahari kene Mutahi woiye mwongo yota munyongoro mwongo yota munyongoro utarage tugeithio kiiraga ndukiro giaga korwo njamĩirwo ni ndugi yake ndio sababu nigetha tugeithie Kotara na kanua horo kwera horo riku wagwira riku horo ruya goko yakwa komerire goko yakwa komerire Maguito ego ye kwa edam iketa mayo naita wana tai kanario ekeina miama igoe kanario ekeina miama igoe gata musika raja ario buega ndike buega pero ikenina tibeigera itakoneta ikuanga tatemo koko kanakagwa taina roya wa ngobe kanakagwa taina roya wa ngobe tani boy Madawa kwa dira yo kagito kagobana na lingi moja ayo nyanya na kisi ya do ayo nyanya na kisi ya do kotana kimuhura kisi Oka. Oka. Ayo. Ada musik raja. Debe kamera. Ayo buka. Matawa kwa dirae lo kabito. Kabakuata lagi kama guitoja. Kotejera kuya kwa komelia. Gwamenye kwa kwa nage kwa tata. Nikiokelia Dekae kogearo koko, nigyogoka. Dekae kogearo koko. Haya. Haya. Kawadi ate. Alaka. Murda ke busi reu. Kiu ke busi kiu. Nigyo kiu. Adikuira nege. Wah. Nigyo na kile kibushi ndio kuhura. Ni kile kabisa. Sokia gite ya. Soka riko. Ona kama ndoro wa mihura ugo rege kono. Leo iki turacokia ngatho cia mwanya muno. Akihurira haha. Tuma na recap ya ukakora Mutahi uria hana kuma hindi ria twakimwakire mucii na wiga maica ni makenete ngire ni wacokia ngatho nitacokia ngatho ni njoketie ngatho kuma rĩrĩa MC Karanja njakĩire nyũmba ngĩkũrĩa itondu na matress na mĩrĩngĩti ĩrĩ
no rä teithia tu rä ngä awone å rä a ndä rä ma kå u må gå nda ndarä kia kå rä ma rä u akona ndä rarä ma nagakä getha irio tondå nyå mba no ndigä icembe hau na ngarugä ra irio hau ndirä na maå ndå mangä no macio. Thank you. Mbere ya tå hoire gä thukio kuga atä a ngwenda gå cokia ngatho nä andå arä a mathiäte na mbere na gå tå nyitä rä ra andå arä a maroragia Mutahi ekå ndarabatara mahoya na nginya å ngä igua mä arä rie yake å rä a aragia tå kä ambanä rä ria hena improvement nene må no nä acenjetie må no nä agä te kä ndå titaakataci nginya å rä a atemanagia ciugo nä aimprovete må no nä tå nä mahoya manyu na hihi nginya rä u environment ä rä a aragikara rä gakorwo nä environment friendly na andå nä mathiäte mahotete kå understand na kå thiä na mbere na kå guide na rä u nginya tå gä tå rathiä handå tå kanyua gacai tå hurå kä te na tå kaigua maå ndå macio mothe nä mega tå gacokia ngatho na nä å ndå arä othe maragithiä na mbere gå subscribe page-inä ya account-inä yakwa na gå kå gwa Karanja na nä tå kenaga nginya hä ndä wona må ndå acäte kaå ndå gaku å kona harä kaå ndå å ragä ka. Thank you. Tukagucokeria ngatho cia mwanya mutondo twanite hamwe na ithui ni tondu wa gutu support na subscribe thiini wa YouTube ya Githuki nigetha tuike ya gukura and he is doing a very good job. Itikira gu subscribe no mere ku twagutuma kubu nigetha uthii mu support nigetha maundu makorwo me mega. Can you say a word of prayer for us? Yes, you can. Had you pray for me too? Okay. Ndoe githungu ndikio biu. Adina githungu ni sawa. No, it's okay. Uri ukahoya. Oh Lord, we have come to you, oh Lord, and you hear us, for we are going to pray for you to help us, oh Lord, for you are the Heavenly Father who created the world and the heaven. I pray for you to help us. Here, there is MC Karanja and Rango. Here is Kahari and Githuki and me Mutahi Kironyo. Oh Lord, I can pray for you to help MC Karanja and Rango and to keep more years, even Kahari and Githuki and myself. And don't keep us to the sick position. Oh Lord, I pray for you also. You bring your Jesus Christ, your Son, to crucified is a cross, for His blood can save sins pupils. Oh Lord, Amen. Wakihoyaga muno Mutahi. Narikia. Eni, nduko ndio githoko biu. No rakigeri. Woiga ate uguo ahoya. Ndingimenya. Ndikiaragia no ndikireha. Iga ndungimenya ora. Ndamenya uria uga mahoya mo riguo twitikitie. No menye no tungĩtingĩmenya. Niho taramenya. Wakija tikaraja ndirangu. Eni. Ngugi Karanja. Ritwa ta crucified ndigimenya nĩ kuga atĩa. Nĩ warĩkĩra hau. Waiga ũrĩkĩra hau thĩinĩ. Sin pupils. Hau pupils ndiramenya nĩ andũ. No sin ndigimenya nĩ kuga atĩa. Tumwe tũringe. Na wahoithia na gĩthũngũ kĩu. No ndũkene gathukuru. Ũkũbundithio nĩ mwarimũ. We mwarimũ no akũbundithia gĩthũngũ no ũgakorwo nĩ ũrakeria no gũtũmwo ndũratũnyita. Wagũthoma mũno. Sin nĩ andũ arĩa mehĩtie. Waiga crucified ndũĩ nĩkĩ? Crucified nĩkĩ? Ndiũĩ. Nĩ kwambwo. Nĩ kwambwo. Na wagweta. Cross nĩ nĩ mũtharaba. Nĩ rĩu crucified nĩ kwambwo rĩu. Eni. No cross nĩ mũtharaba. No warie na gĩthũngũ kĩa dictionary we. Hai. Nĩkĩo ndahũthĩra haha. Tiga nĩkĩo Karanja ndingĩkĩmenya. Ũrĩa rĩu ndingĩhoya Ngai angĩgeria gũteithĩrĩria. Haya, thank you. Thank you Mutahi. Na Ngai ũcio nake agĩtũithia. Asante. No tumira Yesu Kristo akuwa hapa duniani. Jesus make Lazarus to wake up from death. Then he make a blind person to see. Jesus Christ, he was very powerful, the Son of God. Can we start a church with you? No tuambie kanitha nawe. Niko na shida nyingi. Nyumba sina. Nitari nguo cia kwa ndainukirie. Kiratu giki ndira iguru mu thigari ni kiambo kwa. Wala haha ndirare kira bebute. Wikirwo gakori. Na yatu ndiri. Nduo ndiri ya ngona nyumba. Na ngona muhiki.
riu maundu macio tukorwo namo tukahura nyimbo cia Ngai kanitha-ini tungiona mbeca nyimbo cia Ngai no wenda gutuika muhunjia no hote kibulani tukiakorwo ni kapombe ndithiaga na kuu Nyeri town kunyua naku na muhunjia Ngai ndagikugiria kanitha yakwa kiri ya Katholiki na Katholiki manyuaga thigara na kapombe no waigire uguo pombe ni Jesu ametuita ndibei riu andu ma Katholiki matuaga njohi-ini yo ndibei riu ungimenyua ndungiona thina no ndini ici ingĩ ti njega Riu weka ũngĩhingia mbia kanitha yaku ri no ũgiragia andũ moko marere riu ndũngĩhota kũmagiria pombe wamera musikunywe pombe no mũndũ anyue ni anyue na kũrĩ ũyũ we ndangĩkuonia mahĩtia nĩ oke kanitha-inĩ anyuĩte pombe we mũtungatĩri wao nĩ ũrĩnyuaga ni ta ndibei no ndingĩmonia ũkũnyuĩra kũ ngauma rĩu akorwo nĩ gũkũ Mũrang'a ndĩgathiĩ nginya Nyeri town nganyua ndoka ngamera ndĩrarĩ seminary plan satanic unaingia kwa pombe na pombe satanic ndio thank you asante thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩngwĩciria nĩ wakorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mutahi thiĩ kũrĩa gwa Gĩthukĩ wa Nyoka page no thiĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo YouTube subscribe no mũhe support ĩrĩa yothe arabatara nĩgetha atuĩke gũkorwo agĩkũra na njĩra yerekereire mĩrire yothe yario haha nĩ mũndũ gwĩtwo Mutahi ti mũrũgamo wa TV ĩno ũcio nĩ woni wake na nĩ njũĩ newe nĩ etĩkĩrĩtio gũkorwo akĩaria ũguo kũringana ũrĩa kĩhana tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũ-subscribe gũ-share na gũ-comment nĩ tũgũcokagĩria ngatho Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrora tabarĩra iria tũrakũharĩria oro mũthenya nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakũra kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ thiĩ na wega tigwo na gĩtige andũ makonana nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ see you next time God bless you